Gukuru kwi mundu gukuru giconoko inema kinene ni Githure Kindiki na wimenyerere Githure Kindiki ndikwenda kwaria maundu mau ha no kwi giconoko kinene muno na wi kiundu gigagukora gikumaki hau uri ti kwendo wendeto wena tho nyingi muno na uigiiro mitego na miena yothe niguo miena yothe na agigakoro ni kaindio na ni kinya gite kia deputy president ni dirona ndirakuona yeah na wakiona ri ukamenya atiriri waikarira mwaki niguo Simon Raju Theo akiona ri ukamenya waikarira mwaki niguo wakanite na no ugagucina katiba ni gacenjio okay na katiba ya cenjio no horo uyu Simon ukuririkana ni ndiwaritie muno ndiwaritie muno kinya mwaka muthiru katiba ni gacenjio na ndamwira atiriri katiba ya cenjio thina uria tugakorwo naguo ni munene muno thina uria urakora bururi ni ugutuma andu merutire gukua andu rutiga Gen Z kinya aciari ama Gen Z kinya atungatiri makiruirira ma kihoto kiao tondu kwina kuhinyiririo kunene muno Rigathi wa Gachagua na akihoero Ngai maundu mamwe ndikwaria ha niguo ahoero Ngai kwina giconoko kimbere yake kwina giconoko kimbere yake na nikiritu na dio nikindironire Nyeri kwina githurano okay tatakinyete 2027 Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ndaguthaitha ndukarore maundu maria mothe gwikirwo ni agikuyu anyu niguo nyihatu ndaguthaitha ndaguthaitha tu na Ngai tondu twagwika uguo ni tugakorwo na kiriro kinene muno ona mamu wanyu muhonoku aturie kuria tuthikanitha niguo ni kwahonokeire ucoke ugo utire Ngai ni kuri ndakwira andu aria othe manyanarithitio uhoro wa Ngai mwako uyu ungi ukiuga ni guthira ndukamaigua ona njaga ya muthuri wa sister yake rurimi ruria ruhuraga sister yake kisi ni ruo we nduri natha tondu isi mei ngome eno Ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa o kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana thini wa platform ino itu Ngai atuheire ndimwendete muno na itanagithie muno ri ndugitikire ngumenyithie maundu maiganona mbere nene ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici handu hega muno na ni thengi ni undu wa andu aria maiguaga uria ndamera tondu taru ici ndirakwendire ci bara-ini ci rami-ini kuma Garissa Road ni kindu mita 50 just 50 meters mita 50 ni makinya 50 uguo ukorwo kinyete haria mugunda uri handu handira kwire ni hega na commercial na residential uguo no wake tunyumba twaku twa ukomborithia kana gaku wa guikara ci handu hega muno na ndirakwenderia ciringi 180 o haria Kithioko na kuma Matu nginya Kithioko ni dakika 10-15 wi Kithioko ni handu hega muno makiria uguo ungienda kuigithia na broti ici ukuhura namba eno ya thimu 0715 99 9909 ngirigana ria ite hamwe na taitu no gikienda kuriho kahora ni ukuigirira deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 oho ndina mugunda ungi ndinaguo ni undu wa ni hena andu raiguite ni njuritio muno ni andu Saimo no ukorwo wina mugunda ta ekemwe kana nuthu hena mugunda wiho na director aranjirire mundu ungienda kugura mugunda ekemwe wiho mundu ungienda kugura mugunda nuthu wiho wenda ekemwe ni ukwenderio ciringi 700 mugunda ekemwe icio ni broti nyanya cia 50 by 100 kana nuthu wenderio 350 o hau hena mugunda ucio twina mugunda ungi wi hau thiini hanini no hau ni ukuingirwo hanini kindu ta dakika 6 uguo kana dakika 5 ukorwo wi mugunda-ini ucio no naguo uri o bara-ini yo ya kuingira ungienda ekemwe kana nuthu
araniria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimũ 0715 99 9909 nĩ ũkuona na nĩ handũ hega mũno mũno ona ho rĩu kũu no ũrĩme no ũrĩithie mahiũ ũrĩithie mbũri ũrĩithie ngũkũ kũndũ kwega mũno by the way hũra namba ĩyo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twathiĩ January angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũciari nĩ ũkwenda kũrehe mwana waku tũkorwo tũkĩmũbundithia ũhoro wĩgiĩ videography photography tuge film production graphics design DJing ku DJ maũndũ macio mothe ma involve creativity mũrehe gũkũ gwitũ tumũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tumuhe skills iria ciagĩrĩire tumuhe mataro marĩa magĩrĩire mataro atakona handũ hangĩ skills atakona handũ hangĩ tiga gũkũ gwitũ na ndĩna ma taru ona students arĩa me gũkũ maũndũ marĩa mareka mama na ndiraũria ũguo atĩ twĩgathĩrĩrie kĩ maũndũ marĩa student wa gũkũ wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ angĩka nĩ maũndũ mangĩkwo nĩ mũndũ ũthiĩte na kuagathoma diploma cia mĩaka 2 takĩnjĩre akiuga nĩ anine ihinda rĩa mwaka ũmwe kana mĩeri ĩrĩa gũikara gũkũ agũkorwo mũndũ very professional ona ingĩre me gũkũ mũndũ wĩna mĩeri 2 nĩoĩ gũshoot video ici nĩo mashutaga nĩ moĩ kũedit nĩ moĩ gũshoot nyĩmbo maũndũ maingĩ mega mũno IT maũndũ macio mothe digital marketing ukatũkuonia digital marketing content creation maũndũ macio mothe wenda gũkũ maũndũ megiĩ phone repair nduke gũkũ tũkuonia maũndũ macio mothe practical wega ona yo kiuma gũkũ wigue nĩ uivĩte wega na oho tũgakwarĩria so ũngĩenda gũtũkinyĩra tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 33 karibuni sana. Hello guys, how are you doing? Ni mwĩhoko wakwa atĩ inyuothe mũrĩ okuo wega na mũrĩ ona thayũ na thigũkũ no mũrarĩa wega na ithuĩ tũgakena mũno nĩ ũndũ wa Ngai tondũ nĩ atũhete muoyo agatũmenyerera na agatũma tũkorwo twĩho nginya thaa ici. Nĩnjũĩ no korwo hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha no korwo nĩ kũrĩ andũ marĩ ho no rĩu thaa ici matirĩ ho. Ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Prophet Maina wa OTC na aranjĩrire we ndakwamba gũthiĩ thigũkũ tondũ actually rĩu nginya kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maragũbatara Prophet nĩguo rĩu tũthimo tũrĩa hũrĩirwo ngĩtio namba yaku nĩ tũingĩ nĩguo rĩu na he hĩndĩ ndĩrariga atĩrĩrĩ yaku ũkarĩa rĩ tondũ mũndũ aikaranga Prophet ũngĩ nĩ akũhũrĩre nĩ akora wĩ busy nginya mũthenya wa thigũkũ nĩguo nĩ kwenda ũgĩe na kaburĩkio nawe marĩkia thigũkũ rĩ nĩguo tũgũthiĩ nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku tondũ maũndũ macio mothe no kwĩrutĩra na nĩ tuge nĩ grace ya Ngai nĩguo karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ ndakũnyita ũgeni na ngakena mũno nĩ kũnjerera nginya season-inĩ gĩkĩ thaa ici nĩ ũrahũrĩra mũndũ ũkaigua ingĩoneka ndĩna bamĩrĩ andũ maikeno-inĩ ndakwĩra ngagĩkena mũno nĩwe so karibu nĩ ngwenda ũgeithie eroreri aitũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ njuge ndakũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani na nĩ njũĩ Mwathani nĩ akũmenyereire na thigũkũ ĩno na agakũhe thayũ o ta ũrĩa naniĩ amenyereire na kanjiga muoyo na agatũma nyone mũthenya wa ũmũthĩ ngakĩmũtĩĩa na ngamwambararia na ngaiga nĩ agĩrĩire tondũ ti hinya wakwa ona ti kũrĩa wega kana kũnyua wega kana kwĩhumba wega nĩ tha cia Ngai ona arĩa makuĩte Ngai ithe witũ arogiria family ciao maithori na amahe hinya tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga amen. Aikio niĩ ndaigire ndigũthiĩ thigũkũ nĩ thigũkũ ciothe ndinukaga andũ mauma thigũkũ nyambe hoere andũ tondũ andũ magĩthiĩ ikeno-inĩ matiririkanaga kwĩhoera matakwĩra mũndũ oragia ndĩkinya rĩ ũngĩ matũraga methanaga mwanake mathomaga nake ndakwĩra me gĩcagi akoragwo Mĩrũ nake akoragwo Naikuru tũgacemania rĩu ndangĩririkana ndangĩona mathaa macio one ngari-inĩ aigua atangĩmĩũmbũkia ta ndege angĩ nĩ marabangĩte mathima mbatha ndakwĩra rĩu maũndũ macio mothe rĩ tondũ twĩ ndungata cia Ngai rĩ nĩguo na nĩ tũheaga andũ ũhoro ũrĩa mwega rĩ andũ aya mangĩthira rĩ tũtingĩona andũ agũtwĩta ahunjia nĩguo na tũtingĩona andũ akũhunjĩria koguo nĩkĩo njugaga mũthĩnjĩri Ngai nĩ wa kwĩrutĩra na mũthĩnjĩri Ngai nĩ tofauti na mũhunjia mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ ũkuaga mũrigo wa mũndũ mũrigo wa bũrũri mũrigo wa kũhoera mũndũ akwĩra koguo ngakua mũrigo
wa andu aria matari aitu arata ndurire ciothe ona family itu ngakorwo ndi mahoya-ini na Ngai witu akiri mwega na ni mwihokeku na riu nawe tondu tukiri oro mahoya-ini nawe ugituhe thiguku ndakwira ndiretia thiguku mwiko igire atiriri kuhoya tiki tikuiya kuhoya tikuiya nima koguo ni wega wehunjagiria ugakena onayo ngihega thiguku ri andu macoka ri na nie thie ngakirore aciari ukauruke handa nathi ndianire na atumia aria tatwana akuru ri mandathime ri na ni ngakurathima ri indu kono ndu ucio ni mwega tondu wira witu ni ucio na wira turutaga twiyendeire na ni njui we hunjagiria na unyendete tiga aria matuthuire we unyendete ni njui no gukuhe thiguku mutiragiheire mbia cia gwaka kanitha riu ri no cia thiguku riu cingikionire ndi mwihokeku biu ni twaka kanitha biu riu kihe cia thiguku na mwikuona tukinyite hau mukamenya na muhunjia wanyu ndari kindu riu tondu mugiaka na ni ndirakaga ndirari raini ya mbere kuonereria andu a kanitha mutiona muhunjia ni agirirwo gwaka ngamutongoria na no tugwikena muno na njuge Ngai akurathime na gwike wega we ungienda kuhe thiguku ri namba ithi to ino ya 0723 006 332 0723 006 332 we ungienda kirathimo kia ndungata na korwo nduri ndukaiwe thina ndukaetithio kigia Ngai niyo heanaga na ndungata ino ya Ngai nayo mungimuririkana nake ni egukena egukena umuhete thiguku angeinuka athia kenanire na family yake ri ni ti kaundu kega uguo Ngai ni ekumurathima na mwike maundu mega riu njuge muthi ndina maundu mageni na maundu maingi muno ni ndi maundu umuthi njurirwo ni toro ndiragire toro ndona toro kindu thaa 9 na ndiwe niki haria ndonera toro ri ndakoma uguo kindu ndagika ta 30 uguo ri ndaigua Ngai anjariria maundu maingi muno muno ndoria Ngai riu maundu maya mwathani wanjariria ri kwanja njiriro nyandike ndaririo ndoni uria mahana na uria magaikara na ndero maundu maya wandike tondu ni makahinga na ni ndokira ndamandika thimu-ini ndamandika na mamakia muno ndacoka ndoria Ngai atiriri andu aya mwathani unjiraga ndwarire ndumiriri ri aingi ao ri kana tuge anini ao ni aria mathuirio horo wa ma na magathura ndumiriri na no andu aria maturaga maturumaga ona mundu atambite guthikiriria niki urauga agakuruma na nie ni ngwenda kumwira Ngai anjirie ndimwire atiriri maundu maya ni makahanika ni maritu muno na ndiwe we kumoya atia no ni maritu muno na Ngai witu ndabia kumaka Ngai witu atuteithie ni we kuona ni Ngai anjariria Ngai ta maithori ri menya undu ucio ni muritu na Ngai aiga ati undu uyu ni ukahanika ni kuga atiriri tutangimuthaitha we mwene atuhoroherie gutire mundu ungi ugiuka kugarura undu ucio tiga Ngai ona bishop wanyu ndakigarura na andu matige kuhuthagia maundu andu ni moe maundu uria mahana ona waigua ndurenda nduri tiga kurumana tondu ika nondu ucio ni ugakora kana ukore mwana waku ugu ni njuge Ngai atuiguire tha na itanaria maundu macio ri ni ngwenda kwamba guthoma kiugo kia Ngai kinini ni tondu wakinya maundu maria marikuo tondu ni muna ni ndigagwo thiini wa Samueli wa keri 16 ni ndiroria atiriri bururi wa Kenya ri no uria twaciarirwo kana ni ungi niki bururi wa Kenya wina andu ma tukanirwo meciria andu aritu andu matarenda uhoro wa ma andu marenda maundu maria moru tondu kaundu karia koru andu ni maragakenerera muno nona niguo waria kaundu kama mama maguti mundu rakwenda nona none atiri ni kinya ndireraga Ngai riu we Ngai ri ndunjire njikio ndungi kana kandu makundu ta Muranga ngathi gato ni no thikinya maguru twendo miri gukira andu aya andu aya wa mahe horo ndiui ndika mahe horo wa ma ndiui kana ni roho muru therukaga thiini wa andu niguo mundu undu ucio akaugarura akeheria ma akautua mahe agekira mahe niguo riu ri
heno ndukoretwo ngiciria muno ta mundu tondu ni ndirona na ngaigua na hati ndumiriri niguo ndarora maundu ma andu na makoretwo magicangithia mbia cia guteithia andu niguo ngoria atiriri hindi iria wacangithiria mundu mbia ri cia thibitari ri kana kumwakira nyumba ri niguo taru ingikunengere 100 ri umuthi uyu ri ni njagirirwo gukira uria gwikana mbia icio acha weithe tuwe wi thina waku niguo tuwe uria gwiteithia na mbia icio riu twina thina umwe na undu ni ukugeithiria andu ingi kirumi okay tondu gutire hindi na ndirario uguo tondu ni nyonete na gutie mundu toi uhoro uria wi iguru muno no mutumia uyu reto mama gift na no kahutia karango no kahutia andu angi uguo na undu uyu ri ni ndirona andu ni ta mara control ni mundu kana andu kana gakundi ke handu makarikanira uyu tugutura tumuhuraga tutikareke age thayo niguo na rira ndirarorire ga video ndironire karango ikarite uguo nyitenirie uguo ri ate kwaria ri ya muigwira tha muno niguo ndiroria Ngai atiriri mundu uyu urarumwo ri mundu uyu ukiriiro uri na githe tiwe uraigwagira ngemi muthenya ungi niguo arateithagia andu agatwara andu India agatiga family yake agathira mundu India mutumia wa muthuri ucio akamwira raga ciana ekethie ngurugamirire tukamwira karango Ngai arokurathima Ngai agwike wega ni urutaga wira mwega Ngai ature agutongoragia na kugitagira etiguo riu ri kari ha ithui agikuyu tukinyite ati riria wona kauru kana ona tikuona riria weciria kana waigua niguo kiu weciria ri ona ndwendaga kumenya kana nigiguthukia andu ngoro tondu ona we urarumana ri na we urakomenti uru ri niguo reke ngwire nuna andu acio urona arwaru maracangira mbia ti kwenda to kwao very true ti Ngai marumite nigetha macangagiro wimenyerere muthenya waku ndukanakie niguo uragie ndarumite karango niki ndarumite ucio ungi niki wanacangithia mbia ndarumite Chris niki ndarumite ucio ungi niki nona tondu riri ndiui maundu maya kana handu makinyite Ngai arenda kumanina online kana ukorwo Ngai arenda kumekira hinya tondu maundu ni maratuma ngoro yakwa igwe rugo tondu nita kuthararia turathararia wega uria twikite ri nugo turahoyagira mwana ucio ahone ri twaruta mbia ri nita turarongoria mwana ucio akue gutiri mundu utarona atiriri mama gift ri India na riria taracangirwo mbia ri ndarathiete India koguo athie India na mwana wake nigetha athie agathondeko ithuĩ twagĩrĩirwo gweterera maumirira athondeko ri ni ahonire erirwo atia kwi mbeca ingĩ irendekana kana ũhoro ũcio nĩ ũrarĩkire no rĩu rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩka atĩ tũcangĩre mũndũ mutumia ũcio ige Ngai amũrathime na nyumuge Ngai nĩ ekũhonia mwana ũcio after thikũ igĩrĩ rĩ ningĩ inyuothe mwambũrũrũke niguo rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mbia ici mwarutaga athiĩ Mombatha agethambĩre karutagirwo athie Dubai karutagirwo agirage indo China ciarutitwo cia thibitari we warutire ri Ngai ni akurathimire nuku ikorwo urutite mbia ciaku wacoka waciariria uru ndakwira atiriri ni murimu uria uguraga okay nona undu uria utangienda gwiko ndukaneke mundu ucio ungi tondu Ngai ni arihanagiria aiko anengere ciringi yaku kuginya ciringi yo ni ngumenyerera muno ndikaria kindu kia goro mbia ithire mwana tathondeketwo tondu ni ngurumo niguo mbia ici ri ndingiriha nyumba tondu ciathira ni ngero igirira ithabu haha tuone kana urarire utindire kinya urarire ngoria atiriri andu aitu agikuyu na ndanoria uhoro ucio haha ni kurogo turogetwo rumena ruru twaingihia micini bururi-ini ithuĩ enyewe kwa enyewe na ni ruriri rumwe ri niki turorania karango kwagite o wega aneka na niĩ njikumwarĩrĩria na niĩ ona channel ya Karango niĩ ndĩrĩ yanjangithiria ona ngĩaka kanitha ndĩanjangithĩirie ndĩyacangithia ona rĩmwe no niĩ nĩ ngenaga nĩ ũguo areka
agateithia mundu akagia nyumba, agateithia mundu agathie India. Enigo. India ti handu kuingira matatu uke. Tajira ukirumo wi ku. Ona Karangu ni ari ngoro nene. Ni ari ngoro nene. Nego. Tondu riri kinya kwiro erethera gitumi giuthi ku uthiete ku gwika maundu mau matiragocithia Ngai. Enigo. Ona kaba uge atiriri nie mbia iria ndirarutite ri. Ndirarutaga nigetha igateithie, ndirarutaga andu maigwe ritwa ria korea gwetu hau. Andu aria maragia ni marutite kindu. Matiko marutite acio maragia. Mundu ngiruta ndangiaria. Uge atiriri nie ndarutaga nigetha ritwa ria korea thoma online. Enigo. Cokeria ibia ciakwa. Na no gugucango ingi ucokerio. Enigo. Nona tondu gutire bata wa wike wega ucoke wega ucio urangiririe thi. We nawe utarutaga ri na ndwarutire ri niki giatuma urumane. Warumana niki waria maundu utoi. Rucio rwaku ri nui ni ugabatara mundu ucio ngi. Rucio ni ugabatara kinya channel ino haha ndirariria ni ukamebatara. Urie Simon ko tangiuka tu wariria andu mandeithiririe. Nona ona ndurire iria ingi no iteithanagia. Mundu uria etagwo Eric Omondi no tuonaga agiteithia andu ucio araga kurumo niki. Kanda etagwo Dan Wema Facebook ihothagiria andu. Mubaruya Daria Dan Wema. Ni nyonire mundu ungi akindumira kiria akindira uyu ni acangithagiria andu. Riuri acio matirarumo. Niguo. No mugikuyu wanyu uria wothe ureka wega ni kurumo. Karangu aingira online aratwarite njeru thiga. Niguo. No mutumia ucio arakorwo ku aramwira amuteithie. Karangu maraiguithaniria na njeru thio teithie mutumia ucio. Na njeru ndanagia ngoro njuru. Nona maracangithia nuthu milioni. Muthenya uyu ungi ona ti muthenya uyu ungi akirikia kuma online iyo ri irumire rirari kuo ri ndikani andu makadaifati uhoro kana niki mama mandamwira ma andu a Ngai maundu macio mama ona okoro mukunu makana muge ndamwira mama tiragocithia Ngai. Niguo. Ndaguro no cangiro mbia icio waigwa maundu maria marario kwe. Uigwe to gukua mutumia uyu India arahuro ni eho mutumia uyu aracaira mwana wake ahone inywe na inywe muramwira ingira online ututaririe mbia citu ciku. Oye. Nona baithe hoye na ruo. Eti na ruo? No. Ati kinya mutumia agapostaga mwana uria atariwe tondu riri inywe murenda kuona AICU. Na murenda amwire AICU na mathari ringi matire marakinya make magwikiro egwikate mundu ucio. Nema. Riu mutumia ucio ri ni pressure turamuhe ona kabarira atarakire pusangire. Aikare na mwana wake na uria Ngai augite niguo ona tucange Ngai augite ne kugweheria mundu ne ekweheria. Ngai augite ne ugutura ona kwage mucango kuria andu mahonaga matari acangire. Koguo ri maundu maya tureka ndamwira na Ngai ono korwo ndutite utungata wakwa maundu maya matirakenia Ngai. Na nituronekana ni nduriri ingi turia kigu muno ona atongoria aitu a bururi makona wa Kenya aya ri no aria maturumaga ni akigu muno. Nguye Simon ona korwo acangithirio milioni ri mundu ucio gucokeria ngatho ya 100 ri auma nacio dauma nacio niguo. Nona no riu ri uyu ndari aretia na ndari araheo ona ngatho ndirakiuga hena ngatho kana kindu kirikaniro no we wenda guthondeka atiriri ni biashara biacio megwitagia magayane na wandu aria matoy uhoro ri industry ino ya uini industry ya uini no hunjia na online ni kindu giki kimwe ni kindu kimwe na no ci kunine ikurie uthire niguo ikurie uguo uthire na Ngai gatiriri bare ino ya mundu uyu ugwitwo Karangu ri ona ngikure muru atiari umuthi uyu angikua ri niguo tungiugaga uhoro ndwari ukinye hau. Niki andu mamuhura atari mundu niki ndiamutetera tondu mukurinu niguo niki twamuhura we tagutari kawega ari eka niguo ahuru aroretio na hamwe no nie ngaiga no na bare ino Simon hindi mwe no iri kinya na maundu ma maubuki nima ino ni ngurubu yabangeire Karangu ikiuga Karangu ndakarugama ndakagia thayu na ni andu mena hinya ti andu matena hinya niguo na ni ndiuraga muno na roho wa Ngai ndahenagia ona thamiriri
ndikuhenia tondu mundu wina thamiri akoragwo na Ngai niguo undu uyu kuri andu mehotoreire Karangu mabangire uyu ndu mubange aria me thutha riu marekira undu ucio hinya okay Karangu na ngingira handu ona ngipost kindu ni kurumo tondu kuri andu makoragwo maigitwo na ni kwenda mwiroreri amenye bara ya Karangu nene ya niki tondu kwi andu ngurubu ciiko ikoragwo nyingi muno na cina andu aingi muno cieriro Karangu akingira uguo irumi rekabuata niguo ugunikaga naki irumi riu ri no twarire ciana ikare ukicitwarira Karangu kario we wanahetia muno cia gutari Ngai ni undu ucio nie ngaigua ni mama ngoria Ngai ni tukirumago na tutigikuaga niguo no riu mwana ucio riu tiganai nake tiganai nake ni urukungu mwaka uyu no akorwo atari mwega hari we kana hari ucio ungi no ndagite gutuika mwega hari o mundu umwe na gateithika koguo ni no ndimwihoe na andu aria ni njui kwanja channel ici citu andu aria matuthikagiriria ni andu agima very true na ni andu matangiaria maundu ma wana koguo mundu ucio tumuiguire tha bara ciake ithire Karangu ahikanitio tore angi marihikanagia kugia tumia ri ni kwenda gwako na esa imungienda kuongerera nie ndingikugiria kenda kuongerera ndungigiria ni ngacira na Ngai wakwa no tiga gutuaga wewe mwega onoko ina mutumia umwe no kono mutumia umwe na mutumia ucio na ndaikaraga na thayo wigitharia kinene ndwekaga iretu aria angi ona ndumenyaga kana wi murwaru ona ndui kana riu ararumana muhiki ucio ikarite nake ukiruma ndui kana agukuire murimu agutware ithanduku tiga gwitwa muthigu gutire mundu mwagiriru thiine wa thi gutiri wagirirwo kwe wambate ungithinga muno niguo kuherethwa irauga kana tukwirere tundu we ndungihana Jesu ndungikira ona ndungikira thoguo ona ungitonga the ona ndungithinga ta Jesu koguo maundu mau matirathi wega no Ngai witu ri akire mwihokeku amen tukingira ibuku-ini riu ri ni na ni no ni ndathaga maundu andu makoria atiriri re barendio twiraga ndikeiwa na korore ndamaka maundu maingi waririe no ni ndirikanaga muno ona ringi tukiaria ha ona ringi niyo na andu magicomment guku manga kiro guo tu no itwe kuria Sahara reverend no waririe maundu maingi muno no na mamwe ni ndamahuthagia ngona maundu mo gora matingikika mutingithio guo agaki waza ni ndirikanaga Raila ni makanyitana na ng'ania haya woka wari uhoro wa Rigathi no waria muno haha muno hakuhi o tugika show no Rigathi wa Gacagu he undu bangitwa anga mweri wake atongoria gaki ngaria uyu ni kia ono muthi ndweterere ndwetereria nguheana maundu macio barongire kuhinga riu ni rimwe ndoraga uguo ngakira ki ona andu aitu ri amwe ni magiro kwiyuragia atiriri twauge no ni ngirathi na yorera andu ti ngirathi ni gikombe na we ni wina maitho ni urona maundu maria Ngai arauga ni marahinga na maundu maya ri turabatara tuhoe handu huthire bundles ciaku uga ni tunyitana ituhoe ri urahuthira bundles ciaku na kurumana na kwaria uru tariu ri ni tha ici na mucimba niguo ni ndakwirire haha gikwira kwina roho wa ikuo niguo na roho ti mwega na roho urathi kinya mweri wa iri nona accident ici urona na andu kuragana na ikuo itari na njira ni ciena ni kiroho kina hinya muno ni gwira mundu kinya ukiingira ngari hoya ithe witu wi iguru niguo maita matatu niguo coke wire Ngai maundu macio mangi ukwendaga wakinya hoya Ngai ithe witu wi iguru maita matatu ukiingira ndege oria ndamwirire ikaigu to ni ndeiguithika ni kinya ndageria kuhoya ni ndirahoya Ngaigua mahoya macio Ngaigua matinathie ukaigua Ngai ri ni ta kuri na kiundu harurukitie yani no ria ciana cia Isiraeli Ngai ameheragira kamba kumaherithia yani Ngai hana ta tukireire ni ataraturora uguo tukinina na ngari ikigwa ni onire kinya ngari ingi rori iraguire iroka iragucio ni rori ingi na rori iyo ri ikirigia kurugama uguo ri ndirohoretwo nyororo irambiriria guikuruka tieguci eno engi ya miokiria nayo ri iragucio iragwa ciothe nona yani kwina kiroho utangihota ku understand ni roho waki tuna ndiragiria kuhoya Ngai niki gikwo mwathani ndututeithie tutige guthira tondu raigwo uyu ni akuire Ngai witu atuiguire tha ona we ungienda kundeithiriria na mucumari waku nie ndina ikuo maita maigana
matatu muciriko mwa kanitha agwereirwo ni mamu wao we arakoretwo we tuge ni mukuru ni arakuire hau ri thiku ino kurikia kwira umuthi ri rucio ri nigitwero kana ka mucirika ri kana ka mwana wa mucirika ri nako ni gakua we witikie kwina ngoma cia biu na roho wikuo uragwita wi nyumba ugire gikuo kana kana tumo ni suwe duka karathi karare kira karatumito karacoka karaumira bara akayone kaumira ri karathi karacuhirira kirori gikiri ni kurugama kirugamite istirathi ni cithiaga ikianagirira gitangathaga ma kiria adifati cia kiria onyo onera aragio horo wa Christmas kana gatia gicuhirira kirori kinya hari iguru kanyitite uguo nake mundu ri muthuri ri aimana kou o kanyitite muti amakia kihi kiiguru ati tiga gucuhirira ngari ti wega oreka kana ri nako ndumake atiarekia ngari hari iguru kana kana garurukirio guo karatheca thi na mutwe tombora ihura bara nona kuni ndiaragia ati no ngoreirio kana gutiri mundu tangikorwo ni undu uyu onani no ngore na Ngai atuiguire tha niguo kana kauma mama karari kega tone karokaga na cuwe kanitha kwarugo cai gucabu atumia aria akuru kamwana kanini taki Ngai kamwana karari kega riu ni karakuire umuthi uyu ngioka ndahurira thimu mwana ungi wa muciari wa muciriko ungi wa kanitha wa tauni OTC ri nake ni akuire muciari wake nyakuire ko ndina andu umwe wa kanitha wa born again wa bypass headquarter na tauni koguo kienda headquarter tukwirirwo ni andu igana eri tauni umwe ugicoka kuga ati no ngirathira maundu moru ona no ngirathira kanitha wake maundu moru gutire ni mundu ahoe either wi wa kanitha kana uthomaga gwakwa kana uthomaga kwau waigua ndumiriri tiga hinga matu maku tie guthikiriria andu ria marauga thaitha Ngai tondu ndakwira tugikinya mweri wa 2 ikuo ire gutangathwo ni thirikari ni ikuo nyingi muno na ikuo ciena hinya muno niguo na ni ikuo cienda kiriga gwiciria ni urona waingira mitandao-ini ni urona kinya ngari migwirire urari gukinya kinyo kare mu ni kwirorera urari mukinya ni kwirorera wona ngari uria yagwa ukona uria andu makua uria matinangitio mitwe guoko kwi haria mutwe wi haria ucoke wi handu hokorwo kihoera maundu ta mau ati we no uhorithirire data ciaku na kuruma andu kuruma aria angi maundu matangi guteithia niguo Ngai witu atuiguire tha ona nie kinya gukirugia mwaka ndirathima thiko kirumaniririo nginya ndakuiguira tha riu mweri thate thikane niguo turugie mwaka thikane muthenya uyu ngi thikane niki na no thiguku nduri urathie thiguku ndie ndirathi tondu muthinjiri Ngai ngakua murigo wa mucirika niguo ikoro marahuragira thimu ndigicagi ngiria thiguku ingiamera eterera ithie thiguku njuke mutungatiri agirwo ikara ta muthigari uri ukoragwo borithi gutire hindi utangitwo niguo na atungatiri aitu ria kwagia ikeno ta ici ni tutige guthi gukena hamwe na cirika kana na family citu ni mathiage kana weterere andu marike kuma ikeno-ini na inyu mucoke muinuke we wira waku ni kuhoya ni kumwira tu hoya Ngai na ni kumuhoya mundu ngienda kututeithiriria murigo ucio ni muritu muno muno ugituteithia na matano maku ngiri yaku imwe ngiri ciaku igiri na andu aria majoinite kanitha me mabururi ma nanja mukimenyere haha twina mucibo ucio tuteithiririe ituhote guthikana na Ngai ni akumurathima na muike maundu mega riu ngwenda tuthi haria ibuku-ini riu ria Simei Kamuiria heane ndumiriri iria Ngai aheire Isaia Samueli kuhingurite Isaia Samueli wa keri 16 kamuhari ga 5 nigetha njoke ndimwire uria Ngai anjariirie na nie ndaigua Ngai ona riu nginya ngiuka uguo ni ndaigua Ngai ngoria Ngai nguga atia ngwira andu atia mekuoya undu ucio atia Ngai akanjira thiumere undu uyu no ukahinga nduri hindi utakahinga thiuge uguo niguo
nyumba ya Saũlũ agĩũka oimĩte kuo nake etagwo Shimei. Nĩ hau? Nĩ hau. Mũrũ wa Gera. Agĩũka akĩrũgama Tare Biblia ĩyo. Tareke tũthomere nĩgetha ĩtũhe ciugo nditũ. No ithimo ici citũ rĩmwe nĩ ihũthagia Gĩkũyũ. Thank you nĩ gwathĩka. Hena ciugo ndĩrenda hau cikoragwo ciĩ nditũ mũno na ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Andũ mwĩre Thaburi 19:12 ĩrauga gũtirĩ mũndũ akoragwo akĩmenya ũũru ũrĩa ũkoragwo muohetie kana mehia marĩa makwĩhithĩire. Tiga kũhũra andũ arĩa angĩ ũgĩtua wĩ mwega. Either wĩ mũtongoria, either wĩ mũtungatĩri, either wĩ maũndũ macio tigana namo. Matingĩgũteithia. Mũndũ ũrenda gũikara 2 term na nĩ Mũgĩkũyũ ena right yake. Ũrĩa ũkwenda gũikara 1 term ena right yake. No acio mathuranire na kũu na ithuĩ tũthuranire na gũkũ tũtekũrũa tũtekũmenana. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũgaikarĩrwo gĩtĩ nĩ 1 term na 2 term. No kinya mwena ũmwe ũgaikarĩra gĩtĩ. Rĩu nĩ kuga arĩa makahotwo matigabatara thirikari ĩyo. Tũtige gũikara ithuĩ atĩ tũngĩhotwo tũtirenda ũteithio kana tũngĩhota arĩa matirenda ũteithio. Nĩ tũrabatara ũteithio wa Ngai, nĩ tũrabatara ũteithio wa thirikari, ndĩrabatara ũteithio waku nawe nĩ ũrabatara ũteithio wakwa. Na nĩkĩo wĩ haha tondũ nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩgũteithie. Thoma rĩu. Na rĩrĩ Mũthamaki Daudi akinya mahuri mũrĩ atĩrĩrĩ agĩkiumĩra mũndũ ũmwe hau wa mbarĩ ya nyũmba ya Saũlũ wetagwo Shimei. Kamũndũ koru mũno. Andũ acio nĩo twĩ nao rĩu. Shimei o rĩrĩa waingĩra kũheana ndũmĩrĩri noguo maumĩraga. Rĩrĩa wagĩa kĩndũ kĩega noguo maumĩraga. Rĩrĩa Karangũ athiĩ gũcangithia mbia mũndũ ateithĩka Shimei noguo aumĩraga. Na Shimei ndaumĩraga agathĩrĩrie nĩ kũhũra, ndaumĩraga ateithie nĩ kũnyararithia. Koguo rĩ online twĩna Shimei aingĩ mũno. Bũrũri-inĩ twĩna Shimei aingĩ mũno. Ũtongoria-inĩ kinya ũtungatĩri-inĩ ndungata cia Ngai twĩna Shimei nyingĩ mũno. Rĩu ndĩronire mũndũ ũngĩ akĩratha niĩ kinya Simon ĩmwe kinya ndĩrahoya Ngai niĩ ũngerie raini ĩngĩ no tondũ anjĩrire kinya rĩrĩa ngakwĩra nĩ ũguo. Ndĩronire mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ o nĩndĩrenda gũikĩria kanyamũ kau ndiũ ndĩrariganĩirwo nĩkĩ atĩ nĩgetha mwĩtĩkie na niĩ njugaga bũrũri ũyũ rĩ nĩ niĩ hotaga gũcontrol. Ndaratha ndaiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mbura ĩgũcoka kura kinya mũnjethe Elija bũrũri rĩ gũtikũgĩa thayũ kinya araria maũndũ kinya ndĩroria Ngai ũyũ nĩ mũnabii waũbatĩki Ngai ona ũngĩkĩheana ndũmĩrĩri na ũrĩa ũkugĩte gũkorwo kwĩ mũndũ ũraiguire ahoya Ngai aigua na agarũra ũndũ ũcio. Wagĩrĩirwo kwĩra andũ nĩ tũhoe no ndũngĩra andũ atĩ nĩ niĩ ndirĩ ndũmĩrĩri yakwa njokaga kũheana niĩ heanaga ya Ngai niĩ ũhoro wakwa ũrĩa ingĩheana Simon ũrĩa tũngĩikara thĩ nawe twarie kana ũke kũnjũria njiarĩirwo kũ nyumĩte kũ mau nĩ maũndũ makwa. No gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka atĩ ndũmĩrĩri ya Ngai wa ndaibati ti Ngai ũkũhete atĩ nĩgetha mwĩtĩkie nĩ niĩ njugaga rĩ ugaga kwĩ nĩkĩ gĩatũma ũnyararithie ũhoro wa Ngai wĩ Shimei wanyararithia ndungata iria ingĩ nĩkĩ cirarĩrio ma maũndũ macio makuga atĩ maũndũ mamwe aragwetire ndingĩhota kũgweta tondũ nĩ aragwetire ciugo nyingĩ na njũru. Ũcio ti ũtungata no tungata wa gwĩkĩra andũ guoya tiganai naguo ndũĩ kũndũ ũngĩtũtwara. Na Ngai angĩheana ndũmĩrĩri njega nĩ gũkena tũkenaga tũkagoca Ngai. Ngai angĩheana ndũmĩrĩri njũru angĩkorwo ndũnanengerwo solution ya ũndũ ũcio ĩyo ti ndũmĩrĩri tondũ Ngai akũheana ndũmĩrĩri nĩ ngũnũha itũra rĩa Nineve no mangĩkahoya nĩ ngamaigua nona kana tũngĩgatiga gũthiĩ na njĩra ĩno neno rĩ Ngai nĩ agatũiguĩra tha. No ndũngĩũka ũtwĩre atĩ nĩ ndauga atĩ kinya mũthamaki oke anjethe anga kinya nengerwo mũgũnda anga Obadiah anga kuma kũ Jehova arĩo nũ mwathani arĩo nũ thirikari ya kũmũhe nĩ mũgwĩtĩkia nake karĩ ũrĩa wagana ũrerĩte andũ gũkura na arakithia andũ thabina kwĩna ũngĩ nĩ wagana
arerete andu nigukura December 25 na aragekete thabina 8 riu 25 thaicio na ena Mercedes ya milioni 15 andu matiragecangite muno make thabina koguo to Kenya kwina uguruki ndo ramuona ndiramuona koguo ona ujikiri ungiurekeraga makodia raiwa turendete ndaketo nagana ni kuraurire riu 25 gwa kinya kwa kura agarura githweri arauga ati ndirarikana ati araugire no riu arona na Mercedes ya goro muno ona danetera 25 kinye era nginyire no masi riu nona maundu mau niguo Saimo ndukana hena ni no horo wa Ngai nigetha uheo niguo ni ona ndiguka hena ni ati Ngai anjira njikira undu muna niguo reke mundu akuhe kindu ni kwenda very true ona thiguku yo ndamwira ngurira ni kwenda gwaku no tijuke ngwire ati wa kungurira thiguku Ngai agwika ati ura ngurira thiguku nigetha yo ndiramuona ni uyu muguru ino ni thabina Ngai aragete nyanya riu neno no ikihono ino ona itage kihono kia nyamu cia githaka Ngai wa aria mari muoyo ana ndo masangite o hijayo ta icio ya bao nene ya kitota meri ndakwira riu gutuika ki kai kwina guruki na to Kenya kwina guruki aingi ndakwira Ngai ui Jehova Ngai ui mwana ni Ngai ndakwira atiriri no mwana gicuka Mercedes yake na gunia ndaramaka ndakwira atiriri Mercedes riu ni muhunjia ni prophet from Ghana Ngai ya kitoi yo kinya na imagine ati andu ati ni gukura riu twake thabina na wandu mara muthurikitie irareho nange makarehe tutaru ndakwira mwathani Ngai wa aria mari muoyo niguo kuhana Ngai ndagituiguire thama etagwo Ebo Ngai no atuiguireire tha Ngai no horo utangihota gutigana naguo na ni uramenya ni kuri muoyo ni kuri Ngai utwitite ni kuri Ngai endaga tumutungatire niguo etiga ni kumenya maundu macio ndakwira ona no wehere wiyeherie uthie no kire turu andu maroyo horo wa Ngai tatari horo wa Ngai na nikyo maratuma kinya bara ingi inene andu makahuro niguo Ngai makauthukia Ngai atuiguire tha riu niguo rĩu angiuga mandiko araiga atiriri kamundu kau gakiyumiria niguo aya no simei niguo onacio mararatha ati mbura ikaura riria makauga niguo ni simei niguo na we ndungiobatiki Ngai na ndungi control Ngai ati we riu ni ugu control bururi uyu ati kinya muthamaki agwethe ura control we utingithio uguo hapana hiyo mambo hapana andu ni matige kuonania ati utangiratha andu matingitikia andu ina Ngai niguo tukinya urathe Biblia no ihurite urathi no na kinya kiugo kiri uraria ni kuratha niguo na rita riri ringi ni guka tuthome uhoro wa iheo cia Ngai uria ciagirwo kuruta wira na irutaga atia mundu athiaga kuingirira tondu onire Reverend Maina ni aratha we nduri murathi we mutarani we nawe tondu ni utaranaga ugathikiririo ri riu ukaingirira urathi na ti oraini ya riu gutuma andu manyarare unabii wa Ngai nona na andu mamenye na nikoka gukwira hindi wengi mundu uria uthiomaga ti munabii niguo ucio ti munabii no riu mundu athiomaga akeita munabii rita riri ringi ndiroko horo ucio twarie tuchambue biu mundu athioma akeita nigetha mundu amenye ati tondu aiga raini ya Jehova inasema andu kinya maigage ucio ni munabii athioma ucio ti munabii niguo nikoka gukwira no niguo ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikonu wendaga gwaka handu ta mucii handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega
ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronire ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutiri fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana nie ndie ndathioma niguo ona rimwe guthie ndathi tutige kuingirira uhoro ucio tuthomeka mundu kau ndirenda kurakara tu maundu maria ndirario muthe mamwathani Ngai undeithie na andu aya maigue na mahoe na Ngai utume baba makwende na matie guthikiriria matuhuma na maihurite bururi uyu Ngai tondu matuhuma ya nimo maratuma kinya wa Kenya maraihaniririe na muthamaki wao Reke ndigacokere kuma hari ithano na riri muthamaki Daudi akinya Bahurimu atiriri agikiumira mundu umwe hau wa bari ya nyumba ya Saulu wetagwo Shimei muru wa Gera agikiumagara agiuka akirugamana akirumanaga gaka ni mane karumana nake agikiria Daudi ona ndungata ciake mahiga nao andu othe na njamba ciothe magikara mwena wa urio wa muthamaki ona mwena wa umotho nake Shimei riria arumanaga oigaga thie na kou haya rogamera hau thie na kou no andu a Daudi ri aria mamurangagira ri niguo maikarire mwena wa urio na mwena wa umotho nigetha magitire Daudi tondu aikagirio kinya mahiga niguo na kumburiro rukungu kari koru kau niguo makimugitira ndakae kuona uru umuthi undenda kuria atiri Simon niguo andu aguikara bururi witu mwena wa umotho na worio ri meya gutire andu aguikara mwena wa umotho na worio magitire ndungata ya Ngai Reverend Maina ri ikihuro ri meya gutire ona ri wana hoera makona Ngai matingikara mwena worio kingi magikara mwena worio kana wa umotho magitire magiono mundu uyu undu muramuruma nie ni ahoire ngagia maratathi niguo nie ni ahoire ngona wira nie ni ahoire ngahona cancer nie ni ahoire itagiaga ciana ngigia tondu ndego guo tondu mekuo na ni andu njui meku no andu aya makirigiciria Daudi nigetha ndakone uru riu niguo ndiroria atiriri mbara ici turahurwo ri na mbara ici irarwo ri na ingi itire na kihumo giacio itire na muthingi no guka kurigiciria nigetha uru uyu ri ndukae gutheca muguyo wa ikyo ndukae gutheca mundu uri ai tondu wa mutheca ri ni aguthira no ri ithuĩ turaikia migui mundu ucio ni athire turenda haragane arothira ndakanaiguikane bururi uyu ritwa riake rirohuka kamundu gaka gagĩikia mahiga gakihuria rukungu gutire kiugo gatetire Daudi niguo niwona no riria Daudi akago maundu kararuma muthamaki uguo noguo muthi uyu Simon media noguo kuhana andu mararuma muthamaki uria mekwenda andu marumire uhuru uria mekwenda na ndakwenda Simon uthamaki uria ungi uroka ugakorwo na irumi maita 20 moguo kuri kuma thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta neno uthamaki uria ungi ugoka irumi riri gakuroku ni riuru na ni irito muno na mbara ndigathira niguo koguo ri ni wega kwiyuragia atiriri
ngithie kurumana ri ni Ngai watuma kana ni ngoma watuma thie ngarumane tondu Ngai no agutume niguo ona he mundu wakorire mundu akimwira wero ni Ngai ungutha ikobi waga kungutha ni ugukua mundu ucio agitigira ya kumugutha agikua ni akuire niguo kandu wathoma au eho ukandirikania hindi we ngingioka niguo ni kuri maundu mokaga nyundu wa Ngai kuri uru ukaga nyundu wa Ngai kuri uru ukaga ugucokie njira-ini kuguo na andu mararumo ri ona ni meyuria atiriri ndirarumo ni andu akumenai kana ni Ngai uratuma ukorwo ni Ngai ri reke makurume tondu irumi-ini riu kwina njira rirathondeka niguo nona tau ni ona ritindanagira mundu kunuma ati ona ndinde ngirora Ngai ugire ati anga ciathi ni ndikona time ona we urutaga wira wa tu guthukagia bando ici yaku ugicira ni nguona uria unumire ni ndikona wira ucio ngasa ni ndikoragwo ngoragwo ngiamukira thimu reverend ni uhunjirie wega reverend ni uheire kiugo reverend ihoera gwitu tuhana muciari wakwa rerirwe na cancer tariu na Ngai ni muira woguo ndirariria haha mutumia wiho etagwo Purity ucio ndagira karaingi mugweta kuria Nyeri arathire thibitari ya Nyeri arero ena cancer na stage 4 what mutumia uyu reke ngwire ni support nene muno ya kanitha born again na he mutumia ungi nduraga njethaga witagwo Sara akoragwo kuria Nyeri na namba yaku tondu ni ta yorire ngeragia kumietha ngamiaga unjethe mutumia kinya wanjeragira kuria tauni ndi ofisi wakuma umaga kuria Nyeri koguo unjethe ero stage cancer stage 4 akihurira ni ndirakwira ahe uhoro ucio no ria twaragia nake ri ni ndira kinya ngiuria Ngai fiu o andu aria ega no Ngai uranina na cancer Ngai o andu aria makite kigongona na Ngai no iguaga ndimeraga uria wanjiri ati aria magaka kigongona Ngai ni ukamahonia kinya cancer kinya mirimu ya sukari umaninire macira aria thini Ngai aria magaka kigongona ni magatonga riu Ngai ni wanjonora kwi mundu gwikite uguo njugaga Ngai Ngai uheaga uhoro ugacoka ukagaruruka ni ndiraririe ta uria Ayubu eraga Ngai ari gucirithia Ngai tumia cio ranjira tuhoe muno tondu ero guo ri kuria yake ni yaga hinya aracoka arakorwo na thina wa maguru niguo ndiramura witikie Ngai uria tuhoyaga na ithe ndwakite kigongona ni nani ngurugama nawe Ngai uria turaga muoyo amirute stage 4 uhone niguo reke ngwire ngoma ni muno mutumia ucio kuratuika cancer nayo ri no athondekeiro KU rivaro niguo gwetagwo mutumia ucio arakoma ku njikana arakomire wiki igiri turahoyaga no ndakwira atiriri Ngai uria uturaga muoyo Ngai uria wombire iguru na thi arahurije thimu akiriraga aranjira reverend Ngai akurathime ni ndironete ni ndakinya mwisho ni ndi mwisho njerekeire kaburi no Ngai reverend ni tamenya ndero ndiri cancer what Ngai uria tura muoyo ona ingimuhurira thimu haha niguo ndugathake na Ngai toni ni ndirabatara maundu maingi na gukuhoera muno ni njire Ngai no ugire uria wothe ugaka giki kigongona ni ukamuhonia uyu ri ti mugeni ati ni hindi oka aturite agiakite na Ngai riu anjira athire thibitari arerwe na cancer na no mundu gwe na cancer urwaraga hau niguo no Ngai ma ni onjiriria Ngai aragerire kana niki tondu gwiga uruto thibitari nene ya thirikari Nyeri utumo thibitari nene ya thirikari ne kuga ni mona murimu ucio wiho niguo no Ngai uria uturaga muoyo na ni ngwira mutumia ucio hindi we ngidoka niguo ngamuhurira thimu aha wigwe niguo aranjirire Ngai reverend akiriraga Ngai waku arotura amen ni ndero ndiri na cancer ucio
ukore mundu akiuga gutire ngai ucio ngi ukore mundu akiuga kigongona-ini gutire ngai ucicheze niguo na ngai ndari murimu atahonagia ngai ni ahotaga koguo ri ngai gatiriri andu aya mahana Simei riu ria mutumia ucio aragire na thina wa cancer nie ni ndiragire mwena wake wa motho na worio waku muthaithanirira na kuoya guoko na iguru ngai muigwire tha ni githo ria njugaga ri ona magikia kuhona othe ri gukagia no mwe akarugama akaruta maratathi ma thibitari aige ni mumaya niguo maya nimo maigire ndina cancer thutha wa guthie wiki 2-3 KU ndire cancer niguo kukugie mundu umwe tu ukuruta wira niguo ni turabatara tugie na nduriri agutugia na mbere na thutha agutwikirira ngo nigetha uru uyu ri ndugatukinyirire ria turahuro ria ndiraka kigongona ta giki ni kugie na andu mekundigiciria tandu tutie turarikia kinya ruthingo na andu ona macini tutie twarikia kuriha sound na ni hoka ngai no tukurikia amen ria mundu ahurira thimu ri hana andu acio a Daudi makimurigiciria na ni ngurigicagiria na mahoya thakame ya Jesu ritwa ria Jesu tuanga munyororo uyu wa cancer ndukareke mundu uyu ngathi kumuthika ni cancer uriga mundu ucio niguo mundu ucio uriga akenete athe uriga mundu ucio akenete athe ucio ni horo muhuthu murimu ucio ciogo kore mundu agikuruma ndakwira kuri mundu karumana niguo cancer thame kuri mundu ucio eigire kuri we na ni ukamenya murimu ni muru watonya mahindi-ini niguo urionaga mundu agicangithirio wona andu makirumana ndungirumana na reke ngwire ona aria macangithagia ona no marware ti mundu tangirwara niguo noigwa nacio marohuraga aria angi marute mbara munyararithie mundu wikite wega mumenye ona inyue ti ati mutingioya muri acuma ati tondu ni muikaine Kenya ati moingira online andu ni mekuihura na marute mbia ona inyue mugikihurwo ngai agikihurira ngai agaruranie kiundu arahure mbara yanyu kana ukuri channel yaku we ni uracangithirio wina cancer kana cukari madakwira kana tuingire online twigwetiria higo ucicheze niguo na nie ngwira andu umuthi tigai guthaka na ngai niguo ona andu na maraina nyimbo cia kunyararithia ngai mwaka uyu gituraingira kuri andu makaina nyimbo cia itikaiwekana kuri andu maria ninire ngai etereire marikie mwaka uyu ngai ndahotagu twathire kuhonokera kigongona-ini nikuo kuri ngai ona riwe ndire kuhonoka ndohonokeire nyumba ona mamu wanyu muhonoku aturire kuria tuthi kanitha niguo nikuo ahonokeire ucoke ugo utire ngai ni kuri ndakwira andu aria othe manyanarithitio uhoro wa ngai mwaka uyu ungi ukiuga ni guthira ndukamaigua niguo ngai araiga kuri undu egwika mukagereria gwetha maugaga atia uragire no unyonere ka video kau cikonekanaga ona ngine gutharia magatharia ni giconoko tondu ngai ni ekumaconorithia koguo twina Simei aingi muno riria kwina wega ri ni kurumana riria kwina wega ri batikwendagira wega ona thiini wa family citu family-ini murakirwa na murwa nyukwa na aria nyukwa tondu thiini wa family yanyu kwina kamundu kamwe Simei gatura kamahurithanagia gakokaga kwiro gakauthuka gakero uri ungi haria mwacemanio kaiga ndikenda kumuona ona gukiri mundu gioka ukwira mwana wa nyukwa no yokorogaga ni ma na mwari wa nyukwa ndari athi urugi-ini niguo ndari athi ni ukarenda murwe tondu kuri uria karenda tu karenda ritwa riaku rithuke tondu mundu ucio kinya ringi ni arona we ni oteithagia mucio ucio arenda uthire no cambe itura nduri kindu ri hamwe twina Simei aingi muno kinya mundu uratunya sister yake muthuri ni Simei niguo Simei ndari na tha imagine mnamoja tekiria tujaria ha Saimo no imagine maundu maria we uwe wekaga na mutumia waku mukinyirire kinya ni kugia mwana wacoka we sister ya mutumia mbica iyo ri uramioya atia maundu mauri nimo wekaga nimo mekagwo ni ucio ungi nimo njikaga gwakwa nimo mekagwo ni archbishop nimo mekagwo ni muthamaki nimo mekagwo ni opposition wacoka nguya mutumia muiretu sister ya mutumia waku nikuo wamuhuthira na giko kiu ona njaga ya muthuri wa sister yake rurimi rure ruhuraga sister yake kisi
nä ruo wä ndå rä na tha tondå wä cimei ngome ä no ndå kinya na thoni na ndå na thoni no agirwo gå conoka no agirwo gå conoka airĩtu maiyå rä te gå kå taimaji ona matirabatara mbia ona angä marabatara magå rä re ranji kana ona angä nä o magå kå rä ha ona angä naä no wathå kia akä rä guo marabatara arå me ena kira kä ndå nä o marakå rä ha ũgacoka wathi gweka gĩko kĩu nona kinya kamũndũ kangĩ mwanake ũngĩ ekĩrĩte nyina ihu na agekĩra mwarĩ wa nyina ihu rucio nĩ ngoma ya biũ ici ti ngoma ti cimei bũrũri ũyũ ndũrona kwĩna kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere ithuĩ no kũrũa tũrarũa no tũtirona mũthiro ũrĩa wĩ na mbere ona ndigagwo atĩ kinya mũtumia ũcio araragia karĩra kinya ngamũiguĩra tha na ona handå å thiä å korekti andå tacio rume ta andå tacio rä å raruma arä a mareka wega mwanake ta å cio nä we mwagä gå korwo må kä hå ra gwä ka gä ko ta kä u nagä rwo acino nagaragario na mwatå nä gä ko ta kä u bå rå ri å wä na maå ndå nä wonire kinya Nyandarua ndiå nä må thenya å rä kå marathikire må ndå e muoyo e muoyo rä u karigwo bå rå ri å yå rä tå rorete kå tå rorete na kå ta imagine å nyitä te wä muoyo å gathikwo ndiä kana mbaå icio nä gwaka irakaga handå ä mararire rå baå rå ngä rwahå ro mwena na igå rå na rwahingwa na haha maroya må ndå marathi mamå ikä tie irima maranjia gå må thika bå rå ri å ndå rä na tha niguo na ndå kahenio nä ruto må ru kana nä opposition kå ru kana no bå rå ri å yå wä na roho å tarä mwega aya marathika må ndå e muoyo na wara angä mararuma må ndå wä india athiä irima må kagunä kanaki nä getha må gathi mathiko mugagena ithuä twamå cangä thire rä arä india toka kå må thika pana thoma hau hangä niä ngai wakwa akiuga atä rä rä nä wanyamå rire ndä må hunjia mwathani njaragia ndigwä tigä ra tondå raiga tå hunjie na tigä re na tå rå ä rä re å horo å yå waku niguo tigwä tigä ra no ngai nä wä ruo rå rä a tå ragerera nä kå rä ona kå rå kwa na ndungata irahä tia mwathani nä kå rä na ndungata ciaku ciaragia na manaro na ikwendete na itarä ciatunya må ndå kä ndå ciaragia ma nä tå raigua ruo rä a tå rona wä ra waku å gä thå kio we ngai ndå kareke 2026 mbara ä no ya wä ra waku kå nyararo wethi na mbere ä kinye må ico tondå we ngai nä å ä njä ra ä rä a å ngä gera ngai ndå kareke ä kä re hau tå na ciana citå igakora tå kä rwa nä ikamenya ona ngai ethagwo atä thoma hau hangä atä thiä na kå u må itithie thakame å yå thiä må itithia thakame å yå må cangithia wa mbia å yå we må ndå mwaganu mwaganu å rateire må tumia Jehova nä we å tå mä te å cokererwo nä thakame yothe ya nyå mba ya å cio å guo å rarumwo kinya nä atuä rä irwo nä ngai å ratå ma tå gå kä rä re å rä a we å thamakä te ithenya rä ake nake he Jehova nä anenganire å thamaki waku awä kä re moko-inä ma Abisalomu må rå guo Abisalomu arä må ndå we kwanja rä u rä noä Abisalomu arä mwana wa Daudi nako kamå ndå gaka Simei rä gatä akä rä guns nä nguni ici nä nguni rä u ticio rä u ciakä hå thä kaga o ta å rä a å må thä å kå rahå thä ka Simei mekwa ingä moragithä tie andå kinya ciana citå nä guo atä rä rä nä å cokererwo nä waganu waku we mwene nä å ndå wä må itithia thakame hä ndä ä yo Abishai wa Zeruia akä å ria må thamaki atä rä rä nä kä gä gå tå ma ngui ä no nguo ä kå rume ä kå rume we må thamaki mwathani wakwa rä u menye nä andå anene må no marera må thamaki marora kamå ndå kau Simei marona kahana ngui tondå kararuma må thamaki rä o raruma må thamaki å korwo hana kä ndå gä ku mathakwä ra no harä a må thamaki Biblia ä no nä ä tä kä rä tie må thamaki Biblia ä no hete må thamaki hinya kinya wa kå raga ä no na å thomage Biblia nä guo nä å reka gå tirä hä ndä å ngä ka å ru weterä å rä ho na wega nä guo gå tirä hä ndä å ngiuga atä we nä akä mwä ta ngui ä no nguo atä nä kä gä gå tå ma ngui ä no nguo
ikurume we muthamaki uyu mwathi wakwa no kirite uguo ndaguthaitha ureke ninge murimo nini ndaguthaitha ureke ninge murimo ngamieherie mutwe wayo riu andu aria twi nao mangiurio mangiuga thirikari njitikiria tunine Karangu athire tutikana muigue niguo njitikiria nine Reverend Maina ona no kuri marori atiriri njitikiria nine muthamaki uria wikuo no uguo urauga ri niguo kwina angi marauga atiriri ni njitikirio na ninga nine mwena opposition niguo koguo uri hoyagira mundu uru ni kuri na angi nayo makuhoyagira uru niguo ati njitikiria ninge murimo mundu uria ndigithukania mutwe wake na mwiri niguo to ni kuri andu mari ruo na uhoro wa ma niguo aya ni ruo maraigua kuona muthamaki akirumo to muthamaki ndarumago na ni akiririria nona ugithi uthomete rugano ruri ni ukuigua kinya kimera tiganai nake niguo agikorwo ni Ngai utumite reke athi na mbere kuruma no korwo ti Ngai ri Ngai no ekwionania niguo na mundu reke ngwire maundu maria magwetirwo muthamaki Daudi nimo mamuragire niguo kuri eriro ndagakira mandakirire riria thire gukira uguo no gukua kwire ndienda gutinda gitari uhoro ucio to tuikuruka hu ni ukuraiha muno njage kuheana uhoro ndumiriri ndi nayo riu ri ni turagibatara tumenye atiriri ni kuri andu maturaga metagia mutwe waku unukorwo ti mutwe wa mutwe ri kuri maturaga moragia ugathira ri ukahurunjuka ri wira ucio urutaga wa Ngai ri tukuhura Maina kinya onekane bururi wothe ti wa ma tukuhura Simon kinya onekane we etaga ti uhoro wa ma no ndunagunika no ni atiriri ukihura kuri andu magunikagira wira-ini wa Ngai tarutetere wone aria mauga gutire Ngai ndirenda muconoka that fast ni tukona niguo kirabu na kanitha ni kugakorwo na andu aingi niguo nacio mathiaga kirabu ri ti ati ni ngoma ni a Ngai no mathiaga kunyua na gukena uguo niguo maraigua kwenda gwika no matiuga gutire Ngai kanitha-ini ni moe Ngai no kamundu karaho koguo kena uguruki wa ngoma ati wathi gutire Ngai reke tuone kuma riria maugire gutire Ngai ri kanitha ni irathi ciongererekete andu okomezia ni guthira irathira riu mundu enda mukaro a 31st nigetha twarikia mweri 2 mukorwo mutungite rwimbo mwire andu ni kuri Ngai andu ni marathi niguo tigana na Ngai uyu ya niona ikikigwa iguru riria hingoka gutuika gutire Ngai ndio uguo ndurite njitikitie akirogo igika nikicenjia Ngai utumite njikire thuti tajira na gwitũ tutiari athuti baba arekĩrire thuti ndĩmũgũrĩire na akoragwo Nairobi na ndaimire ekĩrĩte thuti ma arekĩrire thuti ndĩmũgũrĩire nĩguo atĩ ndĩrekĩra gathuti karĩa ngwenda ngekĩra karatũ karĩa ngwenda ngakorwo na thimũ njega ũnjĩre gũtirĩ Ngai Ngai nĩ kwega gũtirĩ hathara nĩ kwega na nĩkĩo na maiga gũtirĩ Ngai ũcio ena cancer ndanamahũrĩra nĩguo muraiga gũtirĩ Ngai Ngai yanyu no ihonie cancer arahurire kwĩ ndungata nĩguo ithaithanĩre kĩgongona-inĩ Ngai akaigua koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ tũgĩthiĩ kũrũgia mwaka ũkorwo wĩna ũru na mũndũ eheria ũru ũcio nĩguo ũkorwo nĩ wĩciragia kũnina mũndũ tiga ũkorwo nĩ wĩciragia kũhara rĩu cenjia maũndũ wambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma Ngai akũrathime tondũ maũndũ maingĩ andũ mareka matingĩtũma Ngai amarathime nĩguo niĩ ndĩ na maũndũ nyandĩkĩte haha ndokĩra Ngai arĩkia kũnjarĩria niĩ nĩ ndĩmandĩkire to njĩrirwo ndĩmandĩke na mandigabuta nĩguo to Ngai anjĩra ona ndĩkĩtie ngauga na maũndũ maya nĩ makahinga rĩu we wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia nĩguo wa mbere nguthi ndimarĩtie kũringana na ũrĩa Ngai ekũnjaragĩria nĩguo ndinanjia kũmabanga ta kĩbungo kĩa rwĩmbo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũrũmanĩrĩra niĩ ũrĩa Ngai anjarĩirie nĩguo thire nyandĩkĩte wa mbere bũrũri ũyũ Simon Ngai araiga nĩ ũkũritũha mũno either nĩ Ruto ũgũcoka either nĩ andũ angĩ makoya thirikari nĩguo Ngai araiga bũrũri-inĩ ũkaritũ no ũkaritũha nĩguo wĩ ũraruma mũthamaki irumi rĩaku rĩtigatũma bũrũri ũhone nĩguo kana ũgĩe thayũ
we na yora hinyiriria andu ndugecirie kuhinyiriria andu niguka kurehithia thayo onawe urio bara-ini ai mutino-ini ona yo rumaga andu opposition tondu no kumamena taka mundu kau gwitwo Simei ndugecirie maundu macio makare thayo niguo haya Simon ke gwire katiba ne gacenjio okay na katiba ya cenjio no horo uyu Simon ukuririkana ni ndiwaritie muno no waritie muno ndiwaritie muno kinya mwaka muthiru katiba ne gacenjio na ndamwira atiriri katiba ya cenjio thinu tugakorwo naguo ni munene muno niguo no ni kuri tu maundu tugekirwo twa kuhenererio nigetha twitikire okay no maundu maria magutuhinyiriria ri mau matigakorwo makigweto muno tondu ithuĩ twendaga kuigua hana nĩ hageko tuheo kina mugetikira mukahana abunge aria maugaga ithuĩ tutiathomire kuri aria mathomire mauga nĩ njega ri tukihitukia niguo tukahana katiba nĩ gacenjio niĩ ndiratariria maundu mau muno okay katiba ya cenjio nĩ tukahinyĩrĩrio muno na nĩ gũkagĩa na kĩrĩro muno either nĩ arĩa mekuo kana nĩ arĩa magoka kutakuwa na shida njoke njuge undu wa keri thina uria urakora bururi ni ugutuma andu merutire gukua andu rutiga Gen Z kinya aciari ama Gen Z kinya atungatiri makiruirira ma kihoto kiao tondu kwina kuhinyiririo kunene muno kwanja mwaka uturaingira niĩ ndiũ tugikinya 2027 na 2028 niĩ ndirona thina ũrĩa gũkorwo wakanĩte bũrũri wa Kenya tiga rĩu ũguo tũrarumana ũkoragia ũcio warumaga eku tũteithanie tũmanĩrĩrie nĩguo andũ makerutĩra gũkua tondu makahinyĩrĩrio no nĩ tondu wa maũndũ marĩa tũgakorwo kana tũgakorwo twĩkĩte muthamaki nĩ akahinyĩrĩria andũ muno andũ merutire gũkua thirikari ĩrũe na andũ acio na andũ aingĩ makue na gũtirĩ andũ makoho atĩ nĩ ũroraganire okay gũkaimĩra ikundi iroraga andũ na ikundi igakorwo ikinengerwo mbia na nĩ cikũraga na nĩ ikwĩyumĩria na weterere tũkĩingĩra 2026 kwĩna ikundi 4 nĩguo cikwĩyumĩria bũrũri ũyũ na nĩ ikũrũa mũno nĩguo thutha wa kuona maũndũ maya nĩ tũkuire mũno na nĩ twaremwo nĩ gũcenjia rĩ muthamaki nĩ agakorwo airĩte ngoro nĩ wa Kenya munyite ndĩraria Gĩkũyũ nake njuge nĩ agakorwo anogete nĩ wa Kenya no ndĩraria Gĩkũyũ bũrũri wĩna ndũrĩrĩ nyingĩ nĩguo Ngai anjĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ magathiĩ State House gũturia maru ugĩti mere muthamaki tuiguire tha riu no turekere tondu Ngai ekũrehe kĩũndũ gĩkwaga yani gũkũgeria gwetho kĩhonia kĩage yetho thirikari-inĩ kĩage yetho opposition-inĩ kĩage aciari methe mage athuri a ciama methe mage koguo Ngai nĩ ekũrehe kĩũndũ kĩritũ mũno na andũ kwĩ hĩndĩ magathiĩ ĩndĩ gĩtene gũkagĩa andũ makarahuka mathiĩ State House mategwĩtigĩra nĩguo mahũrwo kinya maikĩrio tia ngasi makaga kũra magakoma thĩ ĩtuo gwathire rĩu Ngai andeheire ũndũ ũcio anjarĩria na nyonia kwanja andũ matigũkorwo maherithĩkĩte mũno ndakwĩra atĩrĩrĩ Simon tondu ĩndĩ akorwo nyonire toro thaa 9 ndakoma kĩndũ ndagĩka 30 igĩthira Ngai anjarĩria ũndũ ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo andũ magĩthiĩ kinya gũturia maruri andũ aingĩ makuĩte ma bũrũri ũhinyĩrĩrĩkĩte rĩu andũ manjarĩrĩ kwamũkana twanjia tũrahũraga muthamaki tukaigĩa timwe kwagĩa na ngurubu ciagayũkana ciona nĩ gũthira tũrathira na tweka ũũ rĩ tũtirateithĩka gĩkurubu kĩnene kĩũngana ndona gĩkurubu kĩnene kĩũnganĩte gĩathi State House gĩaturia maru hau nja kĩanjia gũthaitha muthamaki tũiguĩre tha no tũrekere tondu ndiĩ kana nĩ maendereo kwaga
kana yani uritu wiku itangihota gutariria munene ucio mweterere muone na Ngai utuiguire tha na Ngai ni unjirire maundu maya ati no makahinga ni njui kurio andu monaga Ngai tutatuhuthagira no Ngai ni ndigenda mahinge andu aitu monete uru no Ngai twaguthaitha tu utuiguire tha haya ndarehero uhoro wa mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na akihoerwo Ngai maundu mamwe ndikwaria haha ahoerwo Ngai kwina giconoko kimbere yake kwina giconoko kimbere yake na ni kiritu na ndio nikindironire Nyeri kwina githurano tatakinyete 2027 itoi ni giaki no kirari gia kumuconorithia na andu monio bururi mundu uyu ndari undu ahana yani kuga nditagithurano yani hena mutego wi mbere yake na kwina giconoko kinene muno yani kiundu kibangitwo ya ukamuconorithia no ndroneka ugithie muno ndroneka ugithie muno ndurathie muno kuguri nini ngumwira hoerai muthuri ucio wa mbere ni arutite wira munene tondu wira uria arutite ona Uhuru ndangihota kuruta wa kuruirira andu wao ndacoka ndaigua mwambo wa njira atiri njire Rigathi wa Gachagua enyihie anyitithanie andu othe amatwe kindu giki kimwe na atige rumena na andu amwe na hinge matu make tondu ni arakinya handu agathikiriria maundu mau magatuma ore njira-ini iria yo ona rero anyitithania andu nathi enyihie muno manyitane na Uhuru manyitane na atongoria aria angi tondu Ngai anjirire ona marega kunyitana ri atongoria acio ri Rigathi ndakahota kuona kiria arenda wiki Uhuru ndangihota kuona kiria arenda wiki koguo ona former president warega munyitane na Rigathi mathina magiuka kiria urenda ndugakiona we wika koguo Ngai ni arenda andu aya aitu manyitane na matuike kindu kimwe ndacoka ndarehera uhoro wa kiria wa andu aya ajaru ajaru mahana mai meiro tuini matiramenya ni naku ekurora ni Ngai andeheire Uhuru ndaigua mugambo wa njira atiriri ta mwire atiriri athi anyitithanie ajaru othe amanyitithanie na andu aria angi aria nero ni ariku na no ri uraririo ni Ngai okore muiko yakoragiria na gikuyu koi mujaru koragiria kijaru ndoria Ngai nduhoro guthi kwanirira atia agikorwo horo ria tuheanite hinda inene maiguaga na makahinga magaikia ciara maturi no nie ni ndanirira Uhuru thiunyite Rigathi Gachagua na atongoria aria angi na andu aria Gachagua aikitie nja umarehe thiini nigetha Ngai akamuhe uhotani no mwarega mwomaniria ngoro ndero ndimwire 2026 mwomaniria ngoro 2027 thiini wa mauti Kenya thiini wa mauti Kenya kuri mutongoria umwe ukaguru na nitugaconoka muno tondu mwomaniria ngoro ri na aria momie ngoro ri mutongoria ucio ni akona tondu mwarega gwika uria ndirenda ri no renda njike uria renda na ndirenda ri na haha ni njitito ri rekenie bangi-ini kuria koguo kwina mutongoria umwe munene muno wa mauti Kenya maga gwika maundu maya ndio guhuthira kiugo kiriko ndio guhuthira kuguru kana niki ndio guhuthira kiugo kiriko
ni agacoka mwena uria kana hane ta kira nigetha onithie aria mwarega gwikora ndenda ri na ni ndiramuteithagia ri rekei muria thina hane tehera ethe security yake na heo bia na rero kiria kaheo 2027 koguo hau niho njiriro atongoria aingi matire bata aria me thirikari-ini na atongoria aria me mwena opposition ngai anjira atongoria aingi muno matire na bata na Mukenya mena bata na giti gya 2027 na mwimenyerere muno mugithurana tondu andu ni makarira muno nuna kinya atongoria aturero mwena opposition nuna na atongoria aturero mwena ino wa kiama giki kia UDA ni makariria andu aingi muno horikia kumathura inyui ina irwimbo rwao ina irwimbo ona mwenda kuoya ndarama muine inai no ndamwira 2027 niguo mukaririkana Reverend Maina Munabi niaugite na mimi naona iyo na maundu maya ngai araiga ni Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ndaguthaitha ndukarore maundu maria mothe gwikirwo ni agikuyu anyu niguo nyihatu ndaguthaitha ndaguthaitha tu na ngai tondu twagwika uguo ni tugakorwo na kiriro kinene muno ndaguthaitha na mugambo uria ngai anjaririe Rigathi wa Gachagua ndaguthaitha na ngai uria unjaririe nie no nemo gukinyira ono korwo ni ngore yaku ni uhingiire ndigikinya hariwe no ndakwira kinyiriro ni mugambo uyu niguo andu aria marenda guka kuriwe ni aingi muno na andu aria me kuriwe ni kura marora ni kura marora ngoro ciao na yaku ona angi uratheka nao ona angi urathimisa bara nao matire hamwe nawe niguo na ni ugetikia hindi iyo no mwanyitana mwitikire kunyihanira muheana gitio na mwe atongoria yangi marenda guka naya utete macoke utie guthikiriria andu tondu ikinya 2027 ni ukorwo hitanitie na atongoria aingi muno kinya mo DCP uge ukwenda andu eru tondu aya ni urahitania nao moke ni ukarituhirwo ni maundu muno koguo witikire orocio ni undu 2027 utikana rituhe undu ucio nginaguo ri umuthi ni njaririo maundu maingi na nguga ndi ukangaria kamwe no reke ndi mari uria ngai uria aritie nigetha video ino ri andu makamiririkana yothe Simon ni kuririkana he maundu ngoretwo ngiaria na ni njaririo na hinya muno ni kuririkana kinya ri ndauga deputy president Kedikire korwo amenya ri arisaini ni ndaririkana niguo gutire mundu thugundeiro maundu ta muthuri ucio what no ndo rathugundiro bado no wa Mount Kenya na tumuhuraga ario Mount Kenya koguo twina roho muru muno wa Simei ukore deputy president ira ni mugikuyu ni wanyu niguo na niwe mungita na ihenya oke Rigathi ndangika na ihenya tonde thirikari-ini mundu wa thirikari-ini no ukoragwo na hinya onoko ni kwagithira kwagithire ri ukuru kwi mundu gukorwo giconoko-ini ma kinene ni Githure Kindiki na wimenyerere Githure Kindiki no ukorwo kuri atungatiri moka magakwira wi sawa few na ni uthiete wega no ukorwo kuri aini moka magakwira ni uthiete wega nagerera hau ndikwenda kwaria maundu mau ha no kwi giconoko kinene muno na wi kiundu gigagukora gikumaki na tondu ngai witu ni akwendete ri tondu maundu mamwe ndingihota kugwetera haha ri Deputy President ni tuyo na tungienda gukurehere ndumiriri andu aria makurigiceirie matui matingienda na ithio no tutienda guka ati nigetha tuheo kiria maheago ona tutirenda mbia nie no nyende uthikiriria na ukumenya maundu maya na 2026 ni ukukorwo wiko maundu meruo magiconoko mena matharau nindakwirire mwaka muthiru ni mwaka uyu ndiaririkana wega ngikwira hau uri ti kwendo wendetwo wina thu nyingi muno na uigiirwo mitego na miena yothe niguo miena yothe na angigakorwo
ni kaithio na ni kinya gite kia deputy president ni ndirona ndirakuona yeah na wakiona ri ukamenya atiriri waikarira mwaki niguo Simon Raju fio akiona ri ukamenya waikarira mwaki niguo wakanite na no ugagucina tondu ndangirikia tam okay ndangirikia tam na hau niho uthamaki ugathira no thie tuikare miaka 20 what kou githure kidiki ndugetikire andu aku magayukani mundu no gitungatagira bururi mundu ni ari kwao kuria aumite niguo maundu mane Ngai njaririe na ndaririe hindi ria ehitithagio ngiari horo wa bendera iyo uguo ya muhumbirire ni ngumwira rekei ndimutume hoera muthuri ucio niguo ni njui kuria andu aingi mathia makigira mbia no mationaga time ya kumuhoera niguo muthuri ucio ni arabatara mahoya ni arabatara mahoya ani maiki Ngai amuiguire tha amen uhoro uyu ngigwenda kwaria ni rini hau ni ndarikia kuga uthamaki ni guthii urathi ni guthii urathi uthamaki ni guthii urathi twaga kunyitana twaga kuhoya ni guthii urathi niguo kiu kingi nderwo atiriri a Kristiano aria mahoyaga nama na roho aria mendete Ngai aria moi Ngai ni iguaga mahoya Ngai anjira riu ihinda ni ikinyu manyitane mahoye niguo tondu twa kuhoya uritu uri uroka kinya ithuĩ a Kristiano ni tukauga Ngai wagite gutumenyithia horo uyu tuhoye na ni ndamwira muhoye ni ndiraiga horo wa dinina we mu Kristiano ona mama boga na andu aria angi andu anduthi tunyitanei niguo tuhoye tondu kwina kiriro kinene na gutiri wa gukuhoreria ngirira mwena uyu urarira mwena uria wa nduthi mwena uria mama mboga Ngai nari koro mwanjigua ma Ngai gutiri mundu utararira nari koro mwanjigua muigwe tu mugambo uyu wa Ngai anjaririe tukuo ni mundu mane anjaririe nginya ni ndamaka na maima marito muno na rikyo mamwe haria uraigua ndaiga maudi kugweta ni ndiramenya urito wamo niguo na uria ungienda kumenya ri ni ndiri oho niguo haya ngwiciria uhoro uyu ni ukunyitana na uhoro gwaritie bururi wina roho muru ciana citu niguo ciana iria twina cio kana andu amarika maitu ni maikiire roho muru okay na haha ni Ngai akundeithagia atiriri roho uyu muru uikitio ri no ukore ithuĩ enyewe kwa enyewe tukininana okay kwina roho utari watha kwina roho waiga 2 term ndewa 1 term no ngurage niguo wewe wa 2 term ndewa 1 term no ujurage niguo yani turona ni atiriri tari kiamari nikio baba na nikio mami nikio turaria na tukanyua nikio turaria na tukanyua niguo riu ri twagirwo kuigua kiama giki kireto baba ithuothe we waga kunjigua ri no ukwenda giko yothe na roho ria wikuo ri Simon agora ni ukuona ni usini niguo kwina roho andu kuninana nagi ni roho maikirio nagi bia ni ndutire magongona nagi ni megukorwo mena hinya muno megukorwo mena hinya muno wa kunina aria angi mategwitigira ni ndamwira a Kristiano Ngai araiga atiriri nyitanai muhoye niguo tunyitanei ma riu ni tuhoye apai mutige na mwena wa 1 term na wa 2 term tuthi mahoya-ini mundu wa 1 term kana wa 2 term oka mahoya ri ni oke tuwe mahoya tagatuhe siasa maundu mao niguo nona to ni ndirona kwaga mahoya kwina thina munene kia mwisho ni giki haya kinyitanite ro na kiu gwaritie haria iguru
ohoro wa ikuũ ici nĩ igũthikinya mweri wa kerĩ. Ikuũ ugĩte ũguo na hĩndĩ nĩ cia ngari, njũragano, ikuũ cia ndege, yani mũndũ harĩa arĩ ũkiuma nyũmba hoya tu. Alafu twakinya mweri wa ĩrĩ twakorwo tũtahoete mahoya maya rĩ, roho ũrĩa ũkahana tarĩ kũriniwo wa riniwo. Kũhane ta gwacenjia. Ikuũ ici nĩ ciakinya mweri wa ĩrĩ, kũhane ta kwa riniwo roho wa ikuũ ingĩ. Rĩu ikuũ iria cigũtũma andũ makorwo makĩrĩra kĩrĩro kĩrĩa gĩgũtũtwara 27 28 gũthiĩ ũguo, na nĩ kĩnene na kĩna ruo. Andũ aitũ niĩ ndikwenda ũnjĩtĩkie ndĩ Maina no nĩ ngwenda wĩtĩkie mũgambo wa Ngai ndahenanagia. Ti wĩra njagaga ngoka haha ngũhe ũhoro ũcio. Wĩ ũranjigua ĩtĩkĩra kũnjigua. Uhuru Muigai wa Kenyatta nyitithania andũ acio na ndĩmwĩre mũtikariganĩrwo. Ngai amũhete mũthamaki ũretwo Stephen Kalonzo Musyoka. Uhuru Rigathi andũ a Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ mwacenjia na nyinyi mũkona ũrĩa hagaikara. Mwarũa mwakũiguana mũkona ũrĩa hagaikara. Niĩ rĩ ndimũrĩ. Ngai no wona niĩ nĩ ndatwara ndũmĩrĩri na nĩ ndamĩkinyia rĩu matũ-inĩ ma andũ aku. Mũndũ etwĩre ũrĩa kwenda tondũ raiga maũndũ maya no kinya mahinge. No nĩ atĩ arĩa othe mekũiguana mahoe ndũkareke Ngai mone ũru ona ciana ciao kana family ciao. Mwathani ndũkareke ikinyĩrwo nĩ ũru ũcio. Mwathani tũgitĩre tondũ nĩ ũndũ wĩna ruo, nĩ ũndũ wĩna kĩeha. Thaa ici ndĩraria Ngai ũndũ no wage kuonekana. No rĩrĩa wonekana baba nĩguo andũ manjagĩria kũrĩra makiuga nĩ twerĩtwo. Mwathani hinda rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩthirĩte amũthigu tũtingĩkorwo na time ya kũhoya. Mwathani ndakũhoya tuma ũtũiguĩre tha, bũrũri ũyũ ũiguĩre tha. Mũthamaki Ngai mũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha roho ũrĩa wĩkuo kana ikuũ iria ciĩkuo kana ng'aragu ĩrĩa ĩkuo kana mathĩna mang'etheire bũrũri, Mwathani wĩtĩkĩre kũmanina. Mwena opposition Ngai gũtirĩ mwena tũthũire ithuĩ ta Kristiano tondũ uga tũhoere thirikari ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩgoka. Ona arĩa me mwena opposition marenda kũingĩra thirikari-inĩ nĩ ũraiga onao baba maronia wa Kenya twĩ hamwe mũno na makamonia wendo ona makamonia ũrĩa Mwathani makamateithagia o tũrĩa tuonirio 2022. No Ngai nĩ ũrauga nĩ kwenda marenda tu o moneite 2027. No ngoro ciao na meciria nĩ igacoka itũraihĩrĩrie. Ngai tũtirĩ na gwa kũrora, tũtirĩ na wa gũtũteithia tiga we twĩhokete. Mwathani arĩa ũkona nĩo magĩrĩire baba, Mwathani mathamakĩre bũrũri ũyũ, Mwathani maheane. Kiuga ukiuga uheanaga mũthamaki kũringana na andũ a bũrũri ya mahana mangĩagana ũmaheaga mũthamaki mũru wa kũmahinyĩrĩria. Andũ mangĩagĩra na makwende Ngai na makũhoe, Mwathani ũmaheaga mũthamaki ithe witũ wĩna wendo na ũiyũirwo nĩ tha na ũrathikĩrĩria andũ a bũrũri. We Mwathani twakũhoya ũrotũma maũndũ maya mothe ithe witũ magĩrĩre tondũ ũraiga atĩrĩrĩ mĩena yothe gũtirĩ mũndũ mũru no ithuĩ nĩ tũtuĩte macira tũgatuĩra mwena mũna nĩguo mũru nĩguo ũratũma bũrũri ũritũhe. No waganu ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩguo ũtũmĩte bũrũri witũ ũritũhe. Irumi rĩrĩa rĩraruma no social media, mawaganu mareko na njũragano ciĩkuo, Mwathani kinya thakame gũitĩka ĩtarĩ na gĩtũmi kinya ya ciana, maũndũ macio baba magathahia bũrũri. Mwathani tũiguĩre tha no tũteithie andũ arĩa me Kenya, arĩa me mabũrũri ma nanja, mũndũ wothe kũrĩa arĩ Ngai mũririkane na ũndũ wa tha ciaku. Ũguo nĩguo ndakũhoya tondũ ndĩ ndungata yaku na nĩ ũnjiguaga, nĩ njũĩ Mwathani ũgũthiĩ na mbere na kũnjigua no ũkũndeithia. Rĩtwa nĩ rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Naguo niĩ kinya ũndũ wĩna ruo kinya ndinamenya ngĩthi mahoya-inĩ. Ma niĩ kwaria kwaragia niĩ ndinamenya nĩguo Ngai atũiguĩre tha na twĩke wega na twamũnyita ũgeni 31st mũgoka tũrũgie mwaka. Nĩ wega tũkahoera kũkagĩa na ihinda rĩa kũhoera maũndũ macio tarĩki 31 mũno. Nĩ tũgakorwo na mahoya macio mũno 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 mũno. Nĩ tũkahoera ũndũ ũcio mũno, kũhingithia ikuũ, njũragano iria ciĩkuo cia ngari na kũ 31st nĩ ũgoka. No ũgoka na wĩtĩkio na ũkĩhoyaga ma atĩ we matũingĩra 2026 kũngĩgakorwo gũkĩũraganĩrwo harĩa Ngai agakũhonokeria na rũgongo. Nĩ ũgoka tu tũhoe Ngai na Ngai nĩ ekũmũteithia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332.
barikiweni sana. Asante sana Prophet. Ndojo no ajikira keha muno. To ni njui wanaria maundu maingi muno. Riu ona ni ngukiroro uguo nani na njuge undu uria mwega no kuhoya Ngai. Rekei tuhoe Ngai na tariki 31 mwitikire mwoka kuria kwa Prophet. Na aria matagagioka aria me kunene makaingira online ni tugakorwo na live ku. Tuhoe Ngai ni undu undu ucio. Ngai murathime na mweke wega. Asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.